Rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ rũrehagĩra thirikari gĩcunjĩ gĩa 10.5 harĩ igana kĩa mbeca iria bũrũri ũnganagio oro mwaka. Kĩgĩna gĩkĩ no kĩongerereke angĩkorwo maũndũ marĩa magucagĩrĩria ũgendi no marũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire, mamwe mamo arĩ nyanjara cia nyamũ, maũndũ ma ũndũire, o hamwe na maũndũ ma kĩmerera ta mĩtitũ, ihumo cia njũĩ na ngurunga. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgendi John Orontwa, kũrĩa ũndũ ũyũ ũkindĩrĩtwo nĩ maabitha rũhonge rũrĩa rũramataga mĩhang'o ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. If there are certain touristic attractions that may require roads for them to be accessed, or may require water, or may require electricity, then we shall be able to reach out to the relevant government ministries that will come and offer that, so that whatever touristic attraction you have is opened up. In fact, tugaga out of every 4 jobs there, emwe kogo 25% ya mawera mothe maumanite na tourism. Kogo as county government niturauga ati mangirora ruhonge ruu rwa tourism ni wira uria andu ethe mendete muno, ni raithi kuma include especially in job creation, especially among the youth. Marĩtia hĩndĩ ya kũhe ngerenwa mĩkawa kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ĩrĩa ĩkinyanĩirie ikĩro itiganĩte, kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a mũkawa Norcross Riverine nĩ ũmwe ũhetwo ngerenwa. Which is awarding for accreditation for all facilities, tourism and hospitality facilities that participated in an accreditation exercise. So this award ceremony brought on board around 290 facilities within the nine counties of Mount Kenya. The reason why tumepata hii zawadi ni kwa sababu ya kutilia maanani wageni wetu. Kile tunafanya kielelezo kwanza ni wageni. So tunasema tunashukuru sana wageni wetu, na hii reward inaenda kwa wageni wetu, especially ya Mount Kenya region and beyond. Rĩu ene mĩkawa nĩ morĩtio gũtigĩrĩra mĩkawa yao nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire nĩguo mĩkawa ĩno ĩhote kũgucĩrĩria agendi a gũkũ bũrũri-inĩ na kuma nja wa bũrũri. We are going and we have already started inspection of all Airbnb's facilities. Quite a number have come forward to register with the Tourism Regulatory Authority as spelled in a last press statement that was issued by government. So for those Airbnb's that have not come forward to register with the Tourism Regulatory Authority, just know your days are numbered and we are coming for you. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.